Ni mweri 18 mweri wa kana mwaka wa 2017 ni matanya makwa ati ni ugite na bathaka njega na ati muthenya waku no wanjiriirie o wega ni tabarira ya kimuri thiini wa session ya Inoro TV ritwa kwa jitagwo Michael Jega na otomutugo twina njamba ya wira rucini rwo muthi ritwa kwa ni Director Ihura na ndakiugira na ndakirikia wira uyu ri heo kino ndigakiheo wakio no wambere na ngeithi ni irakorwo nyingi muno twaina thuri kuma kuria Thamanda Kikuyu County Kikuyu constituency kwa mundu wetwo Icung'wa na maranjira wira ni turaruta wira mwega muno na ni turathi na mbere gukira bururi uria kuhana na ngugeithie muno nya ni wageithirio muno ni athuri matiganite ndirakimenyaga ati oka haha maisha ino nginya kimenyaga kuria wagi munyakane ati ngithia kuria Ngai anjiraga thi ndoigira Google riu ni kundu ngungwe megoe na maundu maciuria ndikoragwo nirageithio muno ni Professor Dominic Mwenja twanake muthenya wa ira na Dagitari Gacie na Dagitari Paul Kefisho maranjira ati tuthige na mbere na ranjira ati kimuri ne kirageria ko define onohoro wegi umemerekia na ati tuthie tugeke PhD gieke muri no ria turona muingi ati hena kiuria turoria muingi ri ni badio korwo we noto atongoria ega do Kenyans deserve good leaders riria mukwenda muhakwo kanyamu niguo muthure mundu ri inywe ni inyuega ati murenda kurutirwo wira koguo maranjirire ngugeithie muno na Dagitari Kefisho ne tumunyoteire muno ona Reverend Ikinya aje ni atwirorera na ni agugiuka aheo ni andu aingi muno makinjirite ngugeithie mindageithika muthenya umuthi maiko turagaria kurora kiuria kieho wa mbere turona andu nginya makinyita migwate wazo kwa twara ngari haria igathandwo ekahurwo mbere na thakame tukwenda kwira ati ti atiriri ciaca icio ni ciathirire thie kuri muingi witikirwo kana oregwo no ciaca cia hindi yo ri ciahitukirwo ni mahinda na umuthi tukurora nominations na iroka muthenya wa Friday na maiko andu mathiaga tu marehitha urakora county na thiro wa bilioni 3 bilioni 2 no governor kehitha na kiama kia munene ati ni ndo wa president ni ndo wa niguo korio be gucuhirira CDF wakora mubunge hetwo makira ma milioni 500 no rauga nie ona mungedama ingiura Uhuru wa Kenyatta akienda kuhitha mbeca ndorenda kurio no enda kuhitha na kiama koguo muthenya muthi tukuria ati tondu ni mathura mekuthura na gite kia governor ya senator kia MCA ni maramenya maramanengera wiro ni utongoe wothe woka makiria ma trillion imwe thiina wa account ici turi turamanengera utongora uranengerwo andu fulani andu aya nio magirwo no korwo magitwarithia guku kwanyu na mbere ongorwo ni ward ya kuku kwanyu ongorwo ni constituency yanyu ongorwo ni county yanyu no andu aingi matiramenya atiriri mbeca iria mundu uyu urarehe haha karire gite giki mbeca iria agukorwo nacio riu ni hingo drona ati magitengera gwikira maramu na kuu tumivuteti public nyamureto ati public participation akora milioni 30 milioni 40 milioni 50 agenao mara ithugu cio nicio mara he mbeca ihotane akoro ni MCA wakoro ni mubunge igina cio mbeca marendia kiama kia mundu na mbeca icio iratwo ni public participation koguo muthenya wa umuthi uguo niguo tugukorwo tukirora na twina Jennifer Wanjiru kuma Gariama ward geithania thiina wa kimuri thiina wa Inoro TV muriega erori make muri muthenya umuthi rucini na ithu umuthi turaro uboro wo uramati wo tongoria kuma tora-ini ni tugukora tukiaririria buria mbeca cia account ibuthagirwa na kana ni itrikaga ndauni igateithia muingi kana itimateithagia na uboro wa mbeca cia CDF tondu bau tukinyete mbeca nyingi iretagwa county no bandu bagukinyirira Wanjiku igakorwo irarirwa aba iguru no Wanjiku ndangibota niyo ndirete kindu murahetwo mbeca cigana Kirinyaga county turabetwa 3.4 billion miaka yothe na twina 10 billion yes icio nicio ithiete thina wa Kirinyaga icio nicio ciukite Kirinyaga tubatie na ndio kana ni gugukioneka super highway ku na ndo Kirinyaga ri magiaria thiini wa miaka yothe ri no kuonanio wira uria urutitwo ni 10 billion icio miaka ina
utingioneka wira munene tondo mbeca icio buria mekire cioka ndirikanaga mwaka wa mbere ndari mundu wa mbere ku introduce tumetaga statement imbunge tondo urakora paipu ya miberethi mathi kugura miberethi ni gwakwa ninjikite project nyingi cia mai no gakora maratwira double price muberethi no garuga magitegea kirinyaga Friday no gakorwo ku Friday gakora ku arume no mongererekete uraruga mana igana turarunga matu ya andu 10 na wendo acha kwina atumia mangi athatu acio marokire kogwo ri ugakora muberethi ura uma ngiri 3 urauma ngiri 3 woria kiuria ukero we kora bura thirikari ukero maundu ma thirikari ati kwi buku rietagwa black big book ni rio ribianaga andu mathogora kogwo kegwa no binyererekete muingi utirabota gukinyerwa ni services woria kiuria ugatuika we kora bura thirikari na riu mbeca itikinya itiagirirwe tondo tari project ira twambiriretie mbeca ugakwa bura twabangite ni gwirekereretie tikacie Nairobi kuma gwitu kirugya. Thank you. Wakiri gicuke wari bathi ni ndio no urakiruga maitegeeze ta kuria Nyandarua na we wakiri karibu sana ogitwiraga ukigairanagia thiini wa Kimuri no gitwiraga county ya Nyandarua no urakoriwa heo mbici cigana thiini wa miaka wenu. Thengi muno ni ndakena muno ni Kimuri ihinda riri korwo magituhe kahinda ga kwaria na bururi wa Kenya na niwe gakuga Kimuri ni gikwo gikimurika tondu andu itu ni mekubatara kuheo ndeto na ningena muno makiria ni inywe na reke njuge nyumite Nyandarua county wana wakina ngofu na ni ndugamite giti gia Senate ya Nyandarua county na nego kinyeria ngeivi cia murata wako gwitwo Kioni no murata waku ararugama kuria Ndaragu wa MP njire ngugeithie muno rucini ni murata wako na ni murata waku ugaitako Kioni Jeremia Ngayo Kioni ni murata waku muno njire ngugeithie thank you Mondari no tukona nake rucio ngwiciria nga kumukinyeria ngeivi ciaku njoke njuge ni wega understand kana kumenya ugatuzi urahanaga kana mworoto wa ugatuzi ni ukurikana thirikari ya tene mbeca ciothe ciagagirwo Nairobi na ciagagirwo Nairobi ni mundu wina Nairobi wigaga kiria Wanjiku gwika riu ugatuzi ukiuga mbeca cia bururi wa Kenya kana keki ya bururi ya Kenya ikagayagwo handu hamwe yarikia kugao ni andu megwitwo Senate igaikirio Wanjiku kuria kwi gavana nigetha nake gavana aikiria mbeca aikiria Wanjiku nigetha nake Wanjiku oige uria gwika na mbeca cia kuhitukira MCA wake na no ario public participation ene public participation yokagira gavana ikirio akagaira Wanjiku ikagairo matura na wene matura magekwo public participation makoiga kiria megwika thina uria mekwiruta through public participation nigetha Wanjiku we mwenyewe niwe uwi thina wake akoni mai Wanjiku agekate akeyenjera mai mau na niturathi tukogera ona mbeca icio Wanjiku ni agio ni kwiyandika nacio nigetha enjeki enjere mai atigwo na mai na atigwo na mbeca githetigo na reke njuge mbeca icio Jeni Foiga ni uhoro wa ma kwanyu ne cigana Nyandarua mbeca ni iratumu tau mitago na 36 billion iria cikoretwo cigithina ku hari miaka na ntacigana ciothe I think it's about 18 billion about 18 billion na niwe gakwira andu 1 billion tondu andu ni hinde turajirie kugweta billion ni hinde turajirie kugweta billion ni mbeca nyingi muno bwana Njenga tondu ungi for example tadu gikwirwo ria giciringi ngiri o muthenya ngiri o muthenya na ndugatigagie na watigio wagikia kiroka no gacinda tondu rucio no gacomora ingi handu haria mbeca icio uguciria miaka 1000 na magana maigana uria gatu ngiri o muthenya utegutigia ngiri na magana matatu riu ungiria riu ngitara ngiri na magana matatu riu ngitara ugetroximate uge ne ngiri ne mwaka ngiri na magana matano ri cie bilioni 6 ri uguciria miaka 900 rogamero hau wakiri ucio niguo muigana wa billion wotongo ruratumwo wiro ni maita 18 riu niguo tuoya ati ona ungirora Jesu kuma riria athire ri aninite miaka 2000 na 10 riu koguo mbeca icio no cirie maita mana Jesu agioka agikagate agicoka ucio niguo muigana wa mbeca iria cirekate ciratuma matura-ini wengi mro wakiri ningi twina Evans Githeji
Kokoriko ria Nyeri karibu sana thini wa Kimuri na ugitwira ni ati orenda tondu kiri mbe unjire njitagwo Githiji wa Kinyanjui kana Githiji Kokoriko ndirarugama giti kia governor county ya Nyeri na nitwihariirie tondu niturenda ucenjia uria utongoria uthiete na mbere miaka irariho turehe utongoria mweru uria urakorwo ukirumirira uria mundu wa kawaida arenda no ti utongoria wa mundu umwe na arata ake na family yake na ugathirira hau na we mwethe nduri mwethe muno gwetha gite kia gava ndagitari ugire mundu akaritaga na miaka 55 ino niyo miaka iria yagerire kuruta maira maya mawira wa muingi maira mara marenda meciria me iguru muno igikinya miaka 55 gukorwo kirita no kihuruka nikio na tukinyihanyihie mirimu eno eroraga andu ni kuwikira pressure na stress rira mundu akurire Nyeri mwako to mwahe obesa cigana miaka yo ena Nyeri roughly tuheagwo bilioni 3 mwaka uguo miaka 5 iyo ikoragwo iri tamu imwe ni kindu bilioni 30 30 billion 30 ungithie Nyeri no one undu ciekete na kiuria turoria ni ati maiko andu aria mari thiini wa itini ni mabati gutwira mathire maria meho na monanie project ati mundu agathie kauga haha niho mbeca citu kwina undu mugima ungiona Nyeri hari bilioni 30 ni njiraga andu na ngamera ungira kuona maundu maria mekitwo ni county ta Nyeri no kuire magnifier kanyamu kara kanenehagia maundu kala twathomaga biology kana microscope ndungiona na maitho maya tondu maira mara marutagwo kuu ni mawira ma kuriha mishara tona koraga kwandikirwo andu anene gukira county akwandi tumaira twa mara mutu itagwo uguo ugikinya muico tore uitire twa mbere ni tuthirire tarukugu gutire kindu ngiona gikitwo ni county na mara manini mageragia gwika mekaga tandu matari no menyo ugakora ni kiha kinene muno ati mbeca ta icio cirahuthika na citinateithia mundu no rimwe tutituagira andu tondu andu aingi ni moire mawira matari no hoti tondu ni gukoragwo na kwenda wira na kuhota wira wa utongoria wagĩrĩirwo ni uciarwo naguo no ta kuhanyuka no ta kuina ungikorwo nduri munyi nduri muini riu twaire andu matari na iheo wira wathi gutungata indo cia andu na nikio onagwo na biashara ini ta iria turutaga mukaruta biashara na andu biashara imwe no citiganaine ni uhoro wa kiha muno to ni mbeca cia muingi iria ciakoretwo cigitwarwo matura-ini citeithia andu cigakwo ni ciahuthika no citironeka kiona tuna mbeu njere na ndiraigua ta Jane bata hihi Kirinyaga mbeca igikorwo makiria ma bilioni 10 ni makiria tondu o mwaka thirikari ithiaga ikiongagira mbeca icio ni iria ciumaga Nairobi na kuria matura ni kwa kuri ciunganagio ni kuri cingi ciunganagua iria iribagwo gotio uria kanju yonganagia no riu kwambiriria mbeca ciambiriria kuma Nairobi iria ciunganagua na kuria ugakora matirekira effort ya iria marongania marategemera gaka kaumite guku Nairobi na bau ningwenda kunyita Kokoriko baru njuge kiria county citu iracoka na thuba tariu ni gweketwo nditi ya ngosti wa kasi bandu asumarutwe payroll-ini tukiongerera mangi aingi payroll-ini koguo ngosti wa kasi magokatia makengiba na nikwetagwa bingo ciunde ngaba na ulia gwatagia misara ni minene gutina mbeca cia development atirire Michael tena ucokia oro kuriwe ati kaundu kahuthu muno andu merekeire guthurana nomination muthenya wa Friday na muno hari tutho wa muthamaki ati mundu reo gakwa kire na tigiti tigare ya independent agakorwo neta mundu riu urikitie neta no tuge akomwe ni athuru na riu ugakora ati andu ni marehitha hari kiama-ini kia muthamaki no rukiria ni atiriri ungithikiriria hatiri mundu utaranegena icuka wa ribati wa kiri akauga inegene bilioni 18 itironeka makiria ma bilioni 10 itironeka Kirinyaga makiria ma bilioni 30 thina na andu aya gutire mwana umagira Michael guthurana na mundu ina miaka 18 thede anema no tumu mureke turia atiriri noga kuri mwana umagira guthurana na riu ni manegena bilioni 18 bilioni 10 bilioni 30 rikure nete andu iru menyaga wiro twathi kuheana ni uriku Michael tondu wiro uria uranenganirwo na kuunja na mwene wega muno mwiroreri wa Kimuri akorwo akimenya
ati mundu uria uranengera wira uyu ni mundu ugukorwo akihuthira mbeca cianyu muramunengera na rutha na mukamuhe rutha mukamwira niwe twatuma twakwira atiriri na manatitheru ati mbeca citu umekua ogo ni barani ciako mai ni mejo andu ni magia thitima ciana ni ciathie thukuru kindu gigwitwo basari na ikyo ndenda ukuria kwanyu bona wakiri mwekete atia gukira andu akwanyu umukauma mukera andu atiriri Friday ni weno ni roka nominations ni choice ni gukinya ni mukorwo mukirurungana guthie ko nominate mundu uria murenda kunengera ni mukoretwo mugithomithia andu makamenya hihi ati mbeca ciao no marathi kunengera kana ing'ang'i niguo tureka nitwikite go bwana Njenga na niwe akuga githurano giki andu aya moimi andu maracagurwo marehetwo ni katiba 2010 ira toikirie na images toikia twahitukia katiba 2010 twathuranie 2013 na ite icio gutire mundu wakoretwo ekitwo civic education ya kuga governor taru governor twatura twiciragia andu meciragia ni ciamani wa kanjo wa tene meciragia ni mukanjura ni ciamani wa kanjo wa tene ri meciragia no engava no engavana kana mbea kana mbea thini wa matauni MCA ri meciragia ni mundu gwitwo kanjura wa tene senator ona kwa kire wasi tondu gutiare kuga senator no wanyita riu andu thirikari ni yagio no kuheana kindu gitagwo civic education tondu aspirant o enyewe ne limited matigota kuheana ndugota ukava ni undu wa resources zero kinacio ndugota gwikate ukava no ni wega kuga this time Kenya matingioherwo magikorwo megucokia murigo uria mekire 2013 gucagurana hatari na umenyo wanyita tadu MCA ni mararikirie kumenya ni mundu uranengerwo mbeca tikanjura watene kugu mundu ucio ni agirwo kumanage mbeca icio bowling kwamba gugutinya banini MCA matebea kwa mbeca tondu watho uria ukoragwa ku ni ta CDF buria atwikire watho wa CDF buria registrator ndagirwo gukorwa akimanage mbeca ni executive to kwaroiga mushara ndoiga atiriri ti mushara arauga management darure isire uria kuthia ni atiriri kanjura ugoroiga Jennifer niguo kwage no gukwa kuri wanyita ndo ni mathia magako as governor aloketi kwa kwake makamunyita gethua kumugwanya guoko eta kugwanya guoko to gweka atia ethia gatiriri ndera kwa aloketi mbeca gwaku tondu kuthondeka budget it is an assembly process ithu ria twathire kwa induction twathurwa twerire executive mate mbo budget bunge it is dead twagirwo kuthondeka budget yo with tailorment to the needs of the community buria mekwenda tondu tuthiaga gwito twi wondi kibao budget yare twogu tucoka kwi wanjiko o wondi tutikagira budget bandu bamwe tukauga andu mareto sub county kana mareto county tuthiaga wondi andu magekatia makaumira makavia na mirandi yao buria mekwenda mabia nai tugacoka mbunge twacoka mbunge katwa negotiate maruta mesara tukiuga wakwa ni kirinyaga tutigagira 1.2 kana 1.3 billion cia development mesara mirihe na recurrent tugoka tukera ngavana atiriri wewe muthure ona tutu ya thure guti mundu atarenda kuonekana wira uri arekatia araruta uguo niguo mwingi wa gwa kwangaria morauga wa kundu kuria kundu kogwo urenda gutura gutire MCAs mahakagwo ne ngavana ni gatoraria a very ideal situation drago buria twikaga tuyo twauma bawe ni mabakagwa twathie no gwitu buria nya we no kono utahakagwo niyo ndenda kama baka ndenda gukonia buria twikaga twathie bawe mbeca twaroketie taru mwaka wa 2016-2017 financial year owondi abia kwa milioni 25 cia project na milioni cingi kibao cia mabarabara mbeca icio 45 mbeca icio teniyo ngwasa die manage no adwara mwe kuta wira ni kumamenya urenda kuga ni atiriri you may not have direct no koro utari na direct access no we na say
ya ku influence maundu mariku to no MCA wanyita kerio modeka gai project ye wina seto ndo project ya ndo makuno twalie public participation na watu ara report the only problem tukora kwa nayo maji procurement process hauno horo ukagira baune bo maundu mokagira ndo baundu ina se kogwira goira wakuno wathira baba kuthondeka budget weterere ike implement wai tondo the County Government Act yugaga the MC is the link between the electorate and the executive. You are the link. Thank you. Aterere Michael dona taturathi kugwabda ni kwira andu magithie guthurana MCA tarau mundu wa Nyandarua amenye arathie ko oversight makiria ma bilioni 18 hari miaka 5 eno hoti ena githomo eto ni akwandika mawatho ni ako oversight na nayo ka representation thĩinĩ wa bunge ya county muthuri Tigithĩnji Evans kokoriko kuma kuria Nyerere ndaigua ta kuria gwĩkwega mũno Kĩrĩnyaga yetanyire mbare ratũraga kuo Michael kuma nginya kĩja mũtigaire na nginya tukaigua governor ni areho nginya gũkũ no gakora ati andũ aya mathurirwo na kĩama kĩmwe ona eketuge na kota kũra kwitu kwa na GNU no gakora ciama no cia mũthamaki nĩ kũgũkagĩrwo tondu ndaigua ta Jennifer ageria kuga atiriri ideal suture gutire gwa kuhakano no gakora maita maingi governor uria utwaragwo thiini wa Senate hari handu makoro macongoraine na MCAs kwina undu arenda taudio kana budget yone yanyire ni yahitukirio twagirire gwika ati uratuma mundu ni undu wa guthii gukurugamirira no ti bara kwina uhoti na kwina kihonia kingikwo kwa ihinda riri wira ukaruteka miaka 5 utare na bara na indo ta ici wagweta bilioni 30 thĩinĩ wa Nyeri tarau nguragwo na Ikuru makĩria ma bilioni anga hakuhe 40 iria cikoretwo ci Kiambu gwiciria nĩ thate kĩndũ no ageria kũrora mbeca icio rĩ ũguo kũrerwo ũria kĩũria rĩ ũkerwo we nĩ mũndũ wa mbara kwana atĩa hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya devolution ĩno devolved government yokire tũrĩa wakiri akugĩte andũ aingĩ ona matiamenyaga moya itĩ meke atĩa mahanaga ta andũ maingĩra matatũ moragie me matatũ-inĩ gũthiaga andũ aingĩ mathire Senate agĩcira nĩ prefect wa governor nowe munene wake no ũrĩ mũroraga na nikio marwagĩra itĩ cia Senate na nikio rĩu ningĩ ũraigua macokorokete othe wĩ governor ũgĩkora gũtirĩ o prefect ndũraruta wĩra nĩ marakora gũtirĩ o prefect warĩho nake governor agakorwo nake ndamenyaga angĩgwĩka atĩa monaga tarĩ ũcibu wa hau gĩcagi mamenyaga meku mĩaka 2 ĩrorire andũ matakũmenya moire itĩ mageke atĩa nacio ona itĩ ici ingĩ ona MC ona women rep miaka 5 yo tugereire ni undu wa magatheti ni undu wa radio ni undu wa ma TV ona ikia kura nĩ mohigĩte mũno na makamenya na nikio rathie kũndũ gakora ta matora maitu gwĩ kũndũ rakora MCA makĩrũgama andũ 50 nĩ mamenyete hinya ũrĩa wodi ĩmwe ti ciothe wodi ĩmwe ũrathi wakora kaunti ngima kwĩna andũ makiri 1,000 2,000 marenda gĩtĩ kĩa MCA utekĩrĩte andũ aya angĩ Kiambu kũratuka nĩ MCA 2,000 marogamete andũ nĩ mohigĩte no ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩ ũrathi wakora wakiri nĩo mararũgama MCA mainjinia andũ marĩ igweta na andũ marutĩte wĩra na maramenya ũrĩa mareka hĩndĩ ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ tofauti mũno mathĩna macio mararĩ kuuma governor gũikaraga thĩ makaragia na MCA keheri-inĩ atĩ ũiguage ta gwitũ njiguaga wodi ya mũndũ ũrĩa ũtararũmĩrĩra karaini gwake gũtirĩ kaũndũ gakora mbeca ikaimwo ona rĩrĩa kũrerwo Kĩrĩnyaga atĩ maũndũ nĩ mega ndũngĩnjĩra atĩ governor ena hinya wa kũrega kũrehe maendeleo wodi yaku tondũ ndũraina rwĩmbo rwake ndũngĩnjĩra atĩ governor nĩ agũitĩrĩra kwao kana kwa mũratawe ũkorwo maendeleo matira balance nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo problem ĩrĩa ĩroka nĩ quality andũ arĩa marathiĩ kũrĩa bunge quality andũ arĩa me kũrĩa thirikari wicio nĩ nyenda ku interject hau jugi atĩrĩrĩ jamu ĩno ĩgwĩtwo devolution nĩ nyamũ njerũ mũno na gũtirĩ system ĩtarĩ check na mũndũ ombĩtwo wa gũcekwo nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ angĩrekererio nĩ gwĩka atĩa nĩ egũtuĩka bio nĩ egũthiĩ excess koguo MCA anyabare governor MP anyabare president ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ governor we mwenyewe rĩ nũ mũroraga agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ Senate seriously agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ kĩ nĩ senator no anyita tondũ nĩwe oversight kiugo oversight nĩ kĩndũ very strong Senate ona wende bati kunyabara president nĩ bati kunyabara president no oversight ya county kurora county nĩ tena wona police oversight authority
wĩra ũmwe mũne wa senator nĩ mbeca ciekũrwo kũrĩa thĩinĩ wa senate acirũmĩrĩre kwĩ gavana athiĩ ciĩke kĩndũ gĩtagwo oversight nĩgetha atigĩrĩre gavana nĩ areka atĩa nĩ irarũmĩrĩrwo wega no rĩu ngorwo senators arĩa mekuo to matiakĩandastandage wĩra ũcio na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ kũrũĩra itĩ cia gavana senator aingĩ matagĩrĩra mbeca ciyo kana ciũre thĩinĩ wa mabuku agoka kũiga nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ciora no wĩra wake nĩ gũthiĩ mbere igĩ itikũra akorwo rĩu nĩ ũkuona haro ĩkoragwo na MCAs na gavana senator nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka gatagatĩ akera MCAs mũtikogonya gavana ĩmwe mũmũhinyĩrĩrie nĩgetha eke atĩa amũrutĩre mbeca oige gavana nĩ ararũmĩrĩra watho rĩu oke hau and in actual fact senator nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa assembly ya county ĩthiragwo nĩ kũrĩ gĩtĩ thĩinĩ wa assembly ta kwanyu ĩgũtirĩ gĩtĩ gĩa senator karaba agĩrĩirwo gũka agaikaraga thĩ hau agathikĩrĩria mũracira na akarũmĩrĩra mbeca iria ciumĩre thĩinĩ wa senate na rĩrĩ arĩoka agaikara thĩinĩ wa assembly yanyu nĩ agĩrĩirwo ena special seat nyona standing orders nĩ cionanĩtie bũrĩa twagĩrĩirwo kũmũrika arĩoka mokire rita rĩmwe mena gavana ndarĩoka rĩngĩ na mokire me hamwe mokire me bamwe atĩrĩrĩ Michael Miakena Jennifer hana tatithia nĩatithia andikana handũ harĩa na ndĩ nĩ tũkũria atĩrĩrĩ tondũ Michael no nginya twĩre andũ atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ ndĩraragĩra mũno twĩra twarangagia twarĩ haha tũkaria igũrũ rĩgĩmainia na tau bara ya Joho bara ya Nanok na president na harĩ ũndũ mũni ũnjĩkĩraga hinya atĩrĩrĩ kana nĩ support thirikari kana ũndũ wa mũng'ethanĩro gatiba yugĩte kaunti yaku nĩ kũreherwo mbeca no ndaiguata Jennifer akiuga atĩrĩrĩ atuĩka wa kũria ciũria gavana agakinya mbeca njĩra tigũthondekwo kwanyu rĩu rĩ angĩkorwo ta president ona kaunti iria ciaikire mũng'ethanĩro ndangĩcigĩria mbeca rĩ nĩkĩ gĩgũtũma gavana no korere gavana mũkĩgu mũno atĩ to nĩ arorio kĩũria ndagĩtwara maendeleo kwa mũndũ ũrĩa ũramũria kĩũria mekaga atĩrĩrĩ ekũreka process yu ndethi yakinya procurement akamera meke atĩa marange tondũ nĩguo ina rwĩmbo rwake mbeca nĩ warokĩtĩte piũ no warokĩti ndũngĩthiĩ igoti-inĩ ũmũthite tondũ kwĩna process ya kũthiĩ wathiĩ wamandĩkĩra ta rĩu tũragia kaundo na statement mbunge wamoria megũkwĩra it is in the procurement stage process kereka atĩa kera procure kwĩna kũgĩ procurement ĩrĩkire no gwaku nĩ ciarakũ ta rĩu mwaka ũyũ andũ othe arĩa maramũbũraga tũrokire tũreka atĩ bwana ihũra maũndũ maya mothe motongoretwo nĩ tũmenye watho tũrĩte kuo quality ya atongoria arĩa tũrathura ũngĩcagũra mũici no mũici ona ũngĩmwĩkĩrĩra watho nĩtũronire ministry ya gĩthomo gĩgĩkwo maũndũ tofauti mwaka ũrathirire watho tũrĩte kuo matiagĩtiga container ararehire uti ũndũ ũngĩ arokire naguo mweru na gũthiĩ gũkorwo eho ũguo quality ya mũndũ ũrĩa wĩho nĩguo nditamainaga nĩtuonaga hĩndĩ ya mũrata witũ wetagwo Bicuki aingĩraga gwa transport andũ makohe mĩcibi agathiĩ ministry ya environment rũĩ rwa Nairobi rũgathera quality ya atongoria tũracagũra ona tũngĩkorwo tũkĩgucania atĩa nawe ndĩ gavana he maũndũ mangĩ itagĩrĩirwo nĩ gwĩka no ngorirwo thireka ogeni andũ watho ũkoragwo wĩ standard na nĩkĩonaga gũcenjagio mũtongoria ona gũkũ tũngĩcenjia kĩbindi gĩkĩ tũcenjie Waihũra na Njenga ũngĩkora gĩtuĩka kĩbindi tofauti no ti kĩbindi gĩacenjia kana kwĩ watho kana gũtirĩ nĩtũkũnindi twambe tũvet andũ arĩa tũraingĩria ũtongoria-inĩ angĩkorwo mũtongoria ũtaramenya ũrĩa areka gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka atĩ watho nĩ ũgũtũteithia he kaũndũ ndĩrenda na hihi wakiri nĩ ũgũtwĩra ndĩrenda rĩrĩ Wanjikũ na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ũtwĩroreire mũciĩ-rĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ agĩthurana mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ kũmũkinyĩra atĩa what is the hierarchy as in agĩrĩirwo ciauma budget-ina igĩgakinya atĩ gacĩra kau ka hau hao nĩ gathondekwo thengiũ bwana Njenga nĩ wega kuga devolution ndĩngĩkorwo complete Wanjikũ atarĩ araheo ci tondũ aratũmĩrwo mbeca nĩgetha eke ũrĩa ekwenda na mbeca icio erute mathĩna make na nĩgetha erute mathĩna make rĩ ndĩrona thĩinĩ wa process ĩno ya atongoria twĩna na ngwaria ũhoro wa senator njuge atĩrĩrĩ senator aingĩ moigaga matirĩ na wĩra
no wira wiku toro tari wona maga county government yari ke kuya mbeca icio ri senator ni ara oversight akamenya uria ciaga yo aikuruke kwi Wanjiku ete mucamanio koguo senator ni agirwo ni gukoragwo agiikara bunge ya constantly akimenya uria county ireka tondu riu aya mena interest mena gavana acio maikarite hau tondu nio mena kiondo no senator ndai nakio tondu riu senator ni muthigari wa mbeca icio ni kare oversight na ndangiheo mucinga acoke heo cabi ya thebu na kwena senator maroiga atiriri wakiririo kana ndautinia maroiga ati wira wake uthiragira senate ati arikia kugayambia riu ni gavana wathi katiba-ini ya Kenya wira one of the jobs iria hetwo ni oversight county government wanyita oversight na oversight ni kindu very strong to ni nyabara muga matire nginya mbia cia ono ri iraga mbeca ici ri ni agirirwo ni gutake initiative agire guthie kuona project kana agire gwika ate athie one mbeca cia gayo muga matire na mbia haya athie one ure iraga yo aikuruke kwi Wanjiku amwire weitura ria tutura tare githioro thini wa Nyandarua ri waheo ciringi milioni 30 Wanjiku icio ciagairwo githioro Wanjiku ithia atiriri rita riri ndirenda mai ndirenda gitawa kiria kimurikaga utuku kimurika mwizi kiria ndo heta kimurikaga andu utuku kimurika mwizi tondu aramurikwo utuku munyotu oiga no ko ne hairwo chance andu ingire nie katobe twikirirwo mai nie ndi Wanjiku ri ndirenda gitawa ndenda ma nuranyita riu arikia kuwa uguo ri no gucokoro kuria uge Wanjiku arenda mai rita ririku rita riri na ndakerwo uguo akirwo bara tondu problem ira iho atongoria matikaraga thĩ na Wanjiku mathia matunganagira mathiko-ini mahatunganira micamanio ya harambe na nĩ mathiko andu ni magithikirite ndu urikiuga gavana andu ni mathike Wanjiku magie na gika toro na tene njegana no kondu wa tene muno ri gutiri munanda wakagwo hatari na mucama nigetha ithe wa Kimani akirwo ni guthi kugura mata na ng'ombe ire gwa nawe ri no kwenjithia ithe wa Kimani no kwenjithia muthi wanyita tondu Wanjiku araikirio mbeca ciake eke urekwe andike na mbeca icio ciarute wira atigwo na mbeca na atigwo na pro hena maundu maita meri thirikari-ini cia kaunti turona kaunti cikiritwo muno na waigua kiritwo menye ni andu maiguanĩire mararuta wira marorereirie mihuko yao nikio gukirite ati tumurike kaunti yothe itari yake hoi kaunti yothe ndio makoragwo makiria hamwe gwe kaunti cikirite gakira niguo wakorwo kuna nacio kaunti iria ingĩ ũraigua ciĩ na hũhĩ he handu marakarara ni makahutanio akauga mwaki na andũ aya rĩrĩa ũraigua ona tũkiuga MCA no akorwo ona ndaraheo mbeca ati kioge kiondu fulani no ni urakora ringi ni marathi makinya nio maraita maramu atumia ao nio marathi makora nio maracakura indo na ni kaunti ciothe kaunti uguo ona ukiragwo kwina watho kwina horo wa oversight kwina maundu macio mothe kuri andu maraingirwo gakora gavana na senator maingirite mebangite kuma makiingira ati ni ndaugire no aihura senator na ni gavana twathi hare oversight ona kwina watho ti hindi gathie na mbere tondu na wandu me mugongo kwina mathire marari haria Jennifer no nduramukura na Jennifer to gukuri hatondu ona ino kira kwa wari bathire kuri Nyandarua maikori kuri hindi marori mothe ma Kenya nginya ma Mombasa maihurite kuo magita mara rijo ni gutwira magita mara na te gutuika ni MCAs aige mara mawira-ini macio na ina kaundu muthuriti Evans Githinji gukuri kwa gweta ati ugakora kambuni ni tukwenda riu Jennifer ati ni kwake ni kwarokitwo milioni 45 icio 25 cia barari ni kambuni yake kayamuka yani kayamuthuriwe ni kwareri ni ya gavana weigua marorire greda na ndore ni cia MCA ni cia kambuni yake na nyabarago no ni mutumia kana murwa nyina Jennifer atakujira macio tu maundu maria mureka macio ndirarega macio ni maundu kana niwe waga gwika tondu wi muhonoku ni ndirarega maundu macio meku county ne kaga ni kimwe makora gwaku tondu tariwe kwe bando ndirathiite no ndi kwenda kuga niku ugakora yuga tutone kimwe ukanjuge
ondia gwakwa ward administrator arauga no ararora barabara no ndacoka ndatwira ngia nitakara beto ira wa gwiturwa mara mundu barabarani kogo ward administrator ni oraita mara bugwaku wakwa wathi wakora matereturwa mara mwire quality wathi kunegena meguba ni thina uratwika ukora bura ndui ngavana tondu mangiaga administrator agita mara muri aitire mara meku tondu wa thirikari hati na bara ona tiga murutu wa thirikari oyura ndungirwa thondeke kalamu na nduru wa thondeka kalamu Ode administrator kana ita mara nekuga county ndiri na mundu qualified the Kenya Bank tondu ni the first hand scenario ira ndionerete ugakora kana tatha isitano mwaka uyu wa siasa niguo ugakora kwi andu mega ni makauga ithwe ni tu andu mangavana na kwi mundu umwe maikoligi anjerire atiriri njeni fawale ka kuikara kwi ngavana ndukona ndui ndukona wera na kana mbeca cia gwika siasa ngimwira ona ni ndekwenda mbeca cia gwika siasa wakwa ni mbeca cia kore cia wanji gwika ciike atia ciikare tondu ona ndaire ari miaka 10 no igeka atia no ikanyuma thuba andu mamenyaga ogwo ati mbeca ya thirikari no kabukinyira na riu buria mekaga ta riu ndingirega bunge itwa na my colleagues ni mabe wira kuruta wira na nona hiyo ni conflict of interest riu baada wa thikuria kioria orie kioria uge taruko bingo ndira kagero dispensary kinyete linto negenete miaka 3 wa thikuria kioria tondo mwaki aro ko mwaki in the committee ndangenda oria kioria kiu ego korwa ne beneficiary ego korare mu committee no mwene marori no aikamara mu ego kwari mukithikoria kioria abakete amange kogwo kuoneka korabura na bara no baria MCA mabitagiria ni yo conflict of interest alafu baubangi kuthondeka watho tondu tariwe watho koragwa mwega muno no tuti matibotaga ko implement mena senators tondu senators they are the overseers ugakora mathi twathie public participation wanji kwa ugabewe mai nyeni tukangamera wakora turauga murandi wa mai murenda milioni 2 ngamera boreto kwaga the link ando aya ni marenda gukuruga magitwara miberethi yo kwi wanjiko ndukamenya ni miberethi yega na ati that time nigetha ndukorie ndui kiuria na ni solitary county itu tukoretwo twina thina tugatwike sorry na ni kuroria tari ukwe ministry department igere ngorani onge allocate obiane department ya agriculture milioni 2 uge orenda pipe cia mai allocate ministry ya environment milioni 2 orenda pipe cia mai murandi tofauti ya agriculture gukuretera miberethi mingi ya environment ego kuretera miberethi minini na ni county no woria ukero marabuthira big book big book ino big book ne hitho na big book ino rero nikikaga ero big book ino tondu kiana takiri big muno ino ni andu marari wandwa koguno nginyonge top up ndoi beta ane amatonyagio big book ino hano muferethi boiga wakolo no agiri 3 ugatuika no agiri 3 kuringana na big marari wandwa tondu no andethirie gweka campaign kana no randethio ndaburwa no rokoga kiri andu aya ndui bebo na wayura no turugo horwa mundu muici no muici ona rimwe ni ukora mundu ayagiri uma muhuko uyu ekira muhuko ona ndaririkana ngiri no yake tugigia andu wega ani tuli andu aingi muno tuwe andu wega kana watho ni mwega kana ti mwega andu mangitwara maundu macio raigo magiko kuria thirikari ni cia county ukaigwa matiriku ungiuria gitumi kia andu marugamite ici mundu akwire genuine ahingiritwo handu hari andu mathia kuruta umburi mundu akwire ararugama niki kana wone mbeca iria andu mahuthagira gwika campaign na maundu ta macio ni cirageria gutariria big book irokanirwo hana maundu no he andu gwenda gukuria he andu waria ugatirire ati ungeigua county maretekaniria othe he kaundu gatarathi wega we ni urenda utuika governor ni kumaanisha ndukwenda andu mungirutithania wira nao wa gutwarithia wa mbere wa Nyeri ni kuri levels cia maundu mothe na to gutongoria na
kuria ciuria ni ciuragio in a very constructive way na njira ĩrĩa yagĩrĩire he gũkira kũngĩ kũrĩa ndĩrauga ũhoro waku ũkirĩte ũrũthia ũkaigua ũragũkirĩtwo ũrĩa ũngĩthiĩ gwetha kana waigua ũragakirĩtwo kamenya kau harĩa kari he kaũndũ kamũigĩte mbici nacio kaunti tũtirauga gũtikorio ciuria nĩ kũrĩ structures cia kũruta wĩra na kũria ciuria he gũkira kũngĩ gũkirĩte na gũkira gũkoroka tondũ we wathiĩ gũkũ ũgĩcera matũra-inĩ nĩ ũrona maũndũ mahĩtanu no gũtirĩ mũndũ waragia nĩ gũkirĩtwo no wathi matũra-inĩ bara citirakwo thibitarĩ citirĩ ndawa gũtirĩ ũndũ ũrekwo na gũtirĩ mũndũ ũroria kũ nĩ kuo gũkira kũrĩa tũrauga gũkira kũrĩa kũru gwĩcirauga gũkira kũrĩa gũkorwo atĩ korwo nĩ tũrona mawĩra na gũtirario no tũmenye gũkirĩtwo gũkirutwo wĩra no rĩu gũkira gũkũ na gũtirĩ wĩra ũrarutwo no yakuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ombĩtwo wa gũcekwo na system ona ĩno twĩnayo haha no nginya ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo checks and balances na thĩinĩ wa county system ĩno ĩkuo devolution checks and balances andũ matirĩ maramenya no wagĩrĩirwo nĩ kũndora mũndũ wothe nĩ mũtongo wathi he MCA nekũriga senator ikobi tondũ aramenya wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa o mũndũ ena ũnene wake na rĩu system ĩno ĩho nĩ checks and balances yagĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ ũramenya na nĩ soje nĩ batuga ũguo atĩ MCA to nginya thurwo mũndũ wĩna ũmenyo ũrĩa wĩkũgire tiguo kana hihi ndangĩkorwo na ũmenyo wa maũndũ mothe nginya ma barabara koguo ndagĩrĩirwo nĩ kũheo kĩndũ gĩtagwo checks wanyita to nĩ gũkora nginya tũkarabati tũrĩa tũrekĩrwo na kũrĩa rĩ tũraneo anake hau ũkona harĩa maĩ mageraga hatio karabati gekatia to professionalism yaga handũ harĩkũ rĩu kĩrĩa kĩho nĩ andũ ma understand na mamenye wega atĩ gavana wĩra wake ũkinyĩte haha na gĩko watho wekĩrirwo nĩgetha agacekagwo MCA nĩ warekĩrithia karabati well tũroiga atĩrĩrĩ no arege gũkorwo nĩ arekĩra direct wanyita no ena influence yodũ ũrĩkũ agĩrĩirwo kũmenya agĩrĩirwo wĩra wake nĩ amenye karabati tondũ naraigĩte budget-inĩ nĩ ekĩrwa na tondũ county governor nĩ andĩkĩte mũndũ wa public works nĩ kwandĩkĩtwo engineers tige engineers nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me professional haya nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ tondũ andũ acio influence ĩno ena MCA rĩ ena influence thĩinĩ wa ũhoro ũrĩkũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio kuma oro kũrĩa tondũ influence nginya governor no nyita ndĩkũmwĩra governor nĩ impeach if you don't do warega gwĩka ũũ nĩtũgwĩka atĩa nĩtũgwĩkĩra motion ya gũiki no na rĩu hau hena influence rĩu tũroiga atĩrĩrĩ impeaching governor kaũndũ kau gatekĩrĩtwo budget-inĩ ta kwanyu kwagĩte governor ndathi ararekirwo atĩa arĩkie mĩaka ĩyo atorĩtio kĩũria twekire atĩ nĩ ndakwĩra bũrĩa mwaka wa mbere twekire mwaka wa mbere governor augire ndena bata na budget ya county twĩbange bũrĩa tũkwenda wendena bata na budget gũtinda ndũĩ tondũ kwĩ o mokĩte makiuga governor nĩ mwĩi akiuga tondũ mũreciria ndĩ mwĩi ndena bata na budget yanyu mũbange bũrĩa mũgwĩka atĩ mwĩbange tũngĩoca budget most of us ithuothe twarĩ erũ koguo athiaga wondi gwaku ona tũtiarĩ na structures cia gwĩka public participation weta mũcemania andũ makwĩra project ciaku tũgĩkara ndĩ tũkiuga atĩrĩrĩ o wondi mbeca iria ĩgwĩka atĩa ĩkũgaĩrwo no nona katwabenio tondũ anatwĩra ndĩna bata na budget implementa no na nĩkĩ kaĩ nayo mũkĩrĩ ngini-inĩ cia andũ tondũ rĩrĩ ndagavana kĩamwĩre na mũcoke mwĩtĩkĩre twabanga budget no nwamenya the good thing is mwabanga budget ndangĩthimũkĩra wa andũ maũndũ marĩa mabangĩtwo budget-inĩ ndangĩrũgamũkĩra na kaunti ningĩ nĩ kwĩyeheria ho budget irerwo atĩ nĩ kwarũkĩtwo mbeca cia bara no ndũnerwo nĩ bara ya gũthiĩ gakanga rĩu rĩkoraga mbeca ciraheanwo tondũ nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matarĩ na ũmenyo gũkerwo mirioni 20 cia bara no tingae nĩ bara ĩno na ĩno ciroka twene ũguo gavana nĩkĩo marathondeka budget yakerorerwo athondeke no ciathiĩ harĩa no ũkamenya tondũ ona bara citiĩrirwo nĩ cia gwake na kwari kunonga thina wa kwao tondu utagwakwa ri milioni icu kibao ndabianite barabara makiria ya 10 na nä irakirwo cionde itenjake tinjake miaka iyo yothe negwa
aliavyo ndabenete tinjake ngajama tijake todo ne ora getu gava ndrakiro barabara cigana ithatu rona ndireterere tondu marakire mweri owe nai ndenda kuthi kumenya barabara icu cinge iraregire gwakwa niki barabara imwe ni nime no tinjikire maramu imwe raremirwe marekira maramu bwana ni tandaka na kile tukukuria unawetikire tukakuria ri ona gumuingi maiko ni gotugaga agan makibatara gatongoria rutondo riri muingi na ticiana na nio maikirie kura ri na giki ni kimuriri mugetikira guke guitwo ndoro na mutingiuria nijwe kwena kundu nginya tifacia cia hurirwo na mahiga makiuga guku mutigo ita kwe bandu bareturirwo ogumeturura ndoro nyingi ukangirwa nderwa ngeta engineer ngemwira mara mwino ndi kumienda kwao wakwa akenjera ati kethe ngari kuma kirugwe rugwe niye nenda mubulira engineer ngemwira mara mwino ndi kwenda andu matirenda mara mwino na tiria njega tondu atiri wa gwito akenjera ndari arona ngari ya kuma kirugwe uka ku inspect gukako okugo wedirire reke itobe twikirie tondu arire maundu maria ngwiciria me haha ni maundu maritu ati tugithie guthurana na turathi guthurana muthenya wa Friday nomination turathie nominations na nurakimenya ati mundu akigira nominations nota agithiete ki nota kiigirite ke twambe tuone maoni mandu hena mundu gwitoka mau athariki no nominations ikroshi cia free fair and credible. Hopefully the voice of Wajiko will be represented. It's not about popularity but issue based objective leaders. So kama wathariki enda utuika MCA Kabete oyo no akuria Kabete Shire Kabeta ukabeta ku ado marehina niko ndaigwa ati ndo ni mareka ati ado ni marenyita migorete no gari wa muchaya ko igate no gari wa muchai the CEO akauga we pray for peace and more peace Kenya ni yito na haiendi mahali there is life after nominations and elections too akauga let us remember that hashtag let us remember that God bless you this is a great show thank you very much Nogari Kisija wa Kingori implementation ya manifesto hii tu tumeonaga mwaka wa tumeonaga mwaka wa mwisho ni undu wa gwetha kura toria tuona magava na magika ni rage ko gake kihana no regio twanyita uria urakiuga IG akauga ati IG akauga ati uramati wa indo matura-ini uria magatondu uria aria aige tuthuraga ne hiti not managers no no tumucokerie andoya othe ri mathuragwo no inyuĩ muthuraga ni ciana aya murauga ne hiti ri no inyuĩ muthuraga haya Franco ake bibi akauga ati ku kwa orari haha lare hakuna chochote cha kujivunia mbunge na MCA watufinyilia muno akauga ati hatuna maji barabara wala mwelekeo wote wa maendeleo na akigweta akiuga kiuna alinunua tingatinga ya kuchimba barabara haya Kenja Imurithi ne ndakena muno kuna madamu cio mungukire nyagara atariria no ndathi ni amugoithetie ni amugoithetie niguo korero ati ndathi amugoithetie muno Ken J Murithi niguo arauga Jam City Muriuki kirenyaga mwembere guku Nyandarua no kuhinyiririo mwananchi makiugaga no kuhingia ciiraniro na wira madamu ucio oke guku Nyandarua arugame ugavana Gita Antonio Sakauga kirenyaga no maithori makiria guku Sagana governor ndathi augaga ati tutire akirenyaga there is no solid development no launch Fioro very good atiko no Fioro nyingi no giwa ne kuria kwa machina ne kula kwa governor Ruto mathiete munanda wa ng'ombe kirachi gigekirwo kariboni na ni munanda na kamera igetwo na thiete na ndege na makare na drone oge na mujuka hura he muno na drone oge akilonche kiria darasa ya bao na helicopter hivi haudura wake tuikirie ni tamarira yake muri haha ne otumurikaga maria maraire maria meko na maria meguka o turia tugaga haha
niho turutaga muigwa na mahira no ria turaraniria umuthe ni atiriri muthenya wa Friday ni wako na nominations we no urathie ku nominate no kimu nominate ni uramenya besa iria mundu ucio egukorwo akirugamirira iria ciagirwo no ukorwo cikirehe uthii wa nambere hau hanyu tuikerie ni tugucoka na tugikorwo tukiaria mangi maingi turathi hau